TBT. A very good morning. The 18th of September 2025. Ndirehoka ni oraire wega na warahoka wega Ngai waku ni akumenyereire. Niĩ Ngai wakwa nĩ anyenda nĩ aheire muoyo muthenya wa ũmũthĩ nĩ njarahũkire ndĩ mwega na ndĩ mwega mũno makĩria. A very good morning. TBT. Tafarĩra nĩ ya gũcanjamũka. Ũraire atĩa mtu wangu? Nĩ warahũkire wega? Ngai nĩ akumenyereire. Kwanyu kũhiana atĩa? Nĩ ũkũnjĩra? Good morning, wĩ mwega. Ngeithicio wĩ mwega rĩngĩ. Silent listeners, a very good morning. Diaspora, good morning. Mathaa mana makũigua wega muthenya wa ũmũthĩ. Muthenya ũyũ Ngai atũheire muoyo na muthenya ũyũ nĩ mwega tondũ Ngai nĩ mwega. Kumania rĩu nginya rĩrĩa cirĩhanda thaa 8 tabarĩra ti ĩngĩ nĩ ya gũcanjamũka na makĩria tũkagoca Ngai nĩ tondũ muthenya wa ũmũthĩ twĩkuo na ti kwagĩra nĩ ũndũ wa Ngai gũtũiguĩra tha makĩria naho tũkaheo athikĩrĩria mamilioni na mamilioni ti gũkorwo twĩ mbere mũno kana kwagĩra mũno woi nĩ Ngai gũtũiguĩra tha. Ngai tũrathimĩre athikĩrĩria aya aitũ arĩa megũkũ Kenya na kũrĩa na Kenya o mũndũ na ivata na kahinda na muthenya wake na ihinda rĩake hau ihinda rĩake o mũndũ na ihinda rĩake na ivataro rĩake. Ithuĩ tũkiumagana na tũgĩcoka nĩ tũgũkũgoca Ngai tondũ nĩ ũgũtũhithana nĩ ũgũtwarana na ithuĩ ũgatuohera mehia maitũ Ngai witũ tondũ tũrĩhia kũna no makĩria tũgakũgoca nĩ ũndũ wa muthenya wa ũmũthĩ. Twĩna ũtonga ũcio tuone kana tuone ũrĩa ũreyũria arona kũ. Ngai nĩ egũkũririkana wĩ muoyo wĩ sawa wĩ muoyo nĩ wonete macio Ngai twagweta maingĩ na manini nĩ twahoya na twagũthaitha na nĩ twagũthaitha Ngai ũtũigue. Ithaa rĩa mbere nĩ tũgũcambania ithaa rĩa kerĩ twĩna njorua ya kothi, njorua serious, njorua star. Rĩu mangũkwĩra atĩa mtu wangu mama ĩgĩkinya thaa 5:40 tondũ ũcio nĩ mũgeni ũbatiĩ gũcererwo nĩ wĩra nĩ kũroka. Twĩna njorua the star, the everything, the goat, the top. Oh, are you ready guys? Kuma thaa 5 na ndagĩka 40 nginya thaa 8 ona ndũrĩ wona ũguo. Ũikare na tũmindo matũ ũikare wetereire njorua mathaa macio makũigua wega. Karibu sana, a very good morning. Na niĩ njĩtagwo nyina wa Njoroge. Good morning. Ai, ũcio ithe wa meme wa Gĩthaiga. Niĩ ndĩrenda kwĩtĩrwo David ndorere matũ makwa matiraruta wĩra. David wa nyina agatotoka tondũ ndiũĩ kũrĩa kũhihinyũrwo nĩ anake arĩa mauma gũkũ manyihĩria volume. Daudi okorwo nĩ ũratũigua na njĩra nguhĩ ũhiũ. Ndamakora hana Stacy. Ndiũĩ nĩkĩ magũthondekaga. He mwanake uma haha mũraihu. He mwanake woka athoga gũkũ kwa matũ. Rĩu niĩ ndĩraigua ta itarĩ matũ. Reke twĩte Daudi henya. Please. Yes. Nĩ ndĩrona ũkiuga njorua nĩ Samido. Ndakwĩra nĩ star. Njata. Nĩ njata. Daudi oka. Please, tiga kona ko guess, don't guess right. Star. Job. Jata. Goat. Yes. The star, the goat. You don't have to miss Jorua. Ya kothi. Ya ũmũthĩ. Ya kameme. September 18. Ya kameme. Ũmũthĩ. Ya kameme. Oh. I got the memo. Ya kameme. Njorua ya kothi ya kameme. Aya. Good morning. Good to see you this morning. Good to see you. Yes, you're looking very, very beautiful. Oh, thank. I'm ready for Njorua. Yes. You're also looking very nice. Yes, we are almost matching. Karibu wa Gĩthaiga. Thank you. Umejipaka mafuta lini?
Kwani umepaka mingi? Sana. Unakaa panya. Pagusa kidogo. Ni hivyo. Nasikia nimekauka unajua? Ati ni Eric Mondi. Ni Mosaimo. You can't miss. Continue guessing. You can't miss. Ati the fourth president of Uhuru Kenyatta. Huyo sio star. Ninakwambia nakuletea goat. Kwani usikiangi? The goat. Wacha kuguess. Yes. Hata sitasoma guess yako tena. Yes. Goja in 1 hour, a time like this, utampata mgeni wetu. The special one. Mwah. Mwah. Good morning. Good morning, good to see you. Ni urakomire wega. Ndiero gukoma igagibeti hande kione ni giatha kara giki kwiriria kamera ini ukamundu gwitwo ukandevi matu makwa ni mathogirwo mwana ke uma haha wa technical atigeka tumaundu ona ndambatie ndireigua ndathikiriria kana matu morire we ni uraigua ngiaria no ndurajigua wega ni urajigua wega ngiaria David nayo Daudi ni urajigua ndambia kore ni urajigua ria kwagiriro uraigua thauti ta cokora kwagiriro na kwaria ndereigua mwana ke ucio ni ndamukora ha ndi kuria tiga thoga riu ndarigwo niki he kanyamu matanjakeirie ndireigua wega David ni arathondeka David ni matura macini ici macigirire Malaysia ni acoka masigirite Malaysia mekirwo training ya macini ici ni acoka ni kwa bateria na njarageria haha na riu he handu ahutia anyihia. Alright, ajira njarie ni akuthondekera. A very good morning. Good morning once again. Good to see you. Gukwira gathire wa njoroge rege beti ya tukione ni gathaka Thank you. Wow, very beautiful. Ndio kana kage tondu he muthikiriria urandikite ha uretagwo Mwangi ati bibi ni wacokera gibeti kiu kia green muno ati nikio ari nakio madi aretagwo atia Mwangi mwire download kapu karia Kinya guthiete kuma ndoiga atiriri eke ndigacenjie gikoro nginya arume ni maranegena ati ndakuaga beti thikũ igĩrĩ. Can you imagine? Ojo mũndũ ũmwe twĩ nake mwena ũmwe mwena ũcio wa Psycho Beat tweterere kĩheo no nĩ agĩka wega nĩ ndacenjia ndoka ona kangi na nĩ gathaka mũno nĩ kangenia thank tiga nĩ hanini rĩ ĩnjaga kuua ona niĩ ndonire tũthiĩte wega o nĩkĩo wega kau kaĩ mũtarona gakwa kwĩgũrĩra. Karibu sana. Good morning, good to see you. Wanjiko kuhiana atia Otire na uru no ina lip gloss niki ya guthondeka we nturari handu guthondekwo ira ya gukohecio gukohete tokera we tatiga nani Wanjiko ni ukinyire kwaku wega fio turatindanirie turatindanirie muthenya mugima igwa mimero yakwa yurite bio ni uranireire karibia customer arabu urahua biringi na mwena uria utagiriire toimira haha nĩ tũrathire kũndũ gũgwĩtwo Healthview ya the North. Yes. Tũracoka tũrathiĩ kũndũ gũgwĩtwo kũretwo tũrathiĩ kũndũ kũretwo Gĩthũrai gĩa 45 tũrathiĩ kũrĩa kwa Dama Mobile Spares Gĩthũrai 45. Yes. Na tũrakora andũ ega mũno kũu mũno makĩria na tũranyitwo ũgeni tũrathiĩ kĩndũ gĩtagwo impromptu tũrenyita ũgeni impromptu na tũraruta wĩra wa gũkĩendia nduka ĩrĩa twathire tũkĩhingũra na ndathire rĩa mbere ira tũtiamĩonire tũtiganatuĩke twahingũrire gatuka karĩa ka mũndũ ũgwĩtwo Kĩoi kendia gĩcicio kĩmwe gakaragana na tũrathi tũrona nduka ĩyo nĩ njega very spacious. Thengiũ mũno Rũirũ, thank you so much Gĩthũrai, God bless you so much. Tũrenyita ũgeni na tũrakorwo na kahinda kega na ma fans mareyumĩria na njĩra nene mũno. Thank you. Ona ndĩronire tũtirĩbataraga action station andũ nĩ marũmĩrĩire na njĩra njega mũno ndĩronire rĩrĩ ona tũtatangathĩte Facebook yaku rĩ nĩra mobilize andũ biũ tũtirabatara ona promo na tũragĩthikwo na tũrakorwo na ihinda rĩega no he kaũndũ kamwe twĩrĩ tũngiĩte
wa mbere no ukihoya munene tondu ndarakiri kuona ndaganji ndui munene nake nendaga kugirania maundu maingi Ii na menya mahinda ahota maya. kwanjia kuga eta mahinda maya ahota kuga no ratutumite kuu Ii. ni turathi na turakora nduka njega muno Yes. o haria opposite Penda Clinic Yes, very spacious. very spacious Yes. mafundi mega traffic is good Reception ni njega. reception is good Yes. he reception hani haha guo ri ha boss ri munene no ni office yetu eniria korwo nayo haha Garden City Ii. No mionire? Ni ali office thaka Ina muno nginya Garden City. gym. Ii. na bedroom na steam Yes. na boardroom Na sauna. na riko Ii. agacoka agathie akeumba haria na niguo tutari na space ĩrĩa tũngĩenda Ii. akekombota office na ndorongereria rĩ kwa andũ arĩa twete thimu cacamunga he mũmwe wĩkĩrĩtwo kũu Ii, tũrakorire ũmwe. ndamuga mũnene gũkũ nĩ akĩrĩga Ĩ. switi aranjĩra gũkũ erĩga ũmwahingũra ndĩrakĩrigwo atĩrĩrĩ atĩ na ũũ obici rĩ hakwa architecture Ĩ. etagwo architect Ii, architect. haha mũnene ambe ahũthĩre ĩno ya Thika Road Ehe. ĩno ĩna gym Ii, office ahũthĩra ĩno ya kĩrĩa. haha mbere rĩ Eh. acokie thutha Ii. hau agũcokia thutha rĩ igatigũkorwo hahiana ero ũguo Ii. atũigĩre lounge ya rĩrĩ ona ndĩkũneneha mũno Ĩ. tere ya Rũirũ Yes. waikara harĩa Rũirũ Ii. Ii. atumia wajawazito Mhm. the Elderly. akũrũ Yes. mutumia wĩna kana Ii. muthuri mũkũrũ Mũkũrũ, yes. mũndũ ũgũgere ũkumĩte thibitarĩ na kũu auga arekengerera ndaraigua wega Ii, mũndũ ũnogete nĩ gũtinda agĩthiĩ mũthenya mũgima. aikare ha thĩiniĩ Ĩ. ithuĩ rĩu mabazenga rĩ Yes. ithuĩ mabazenga rĩ rĩu tũgaikara haha nja Ii. Nĩ- Ũrasuggest office ĩyo yake Tũmĩrĩe. amĩeherie. aca ti kweheria ti njega Ĩ. nĩ gũpostwo Ii. eke atĩrĩrĩ tũthiathirwo ĩ tũthiathiĩte Niĩ no njuge eherie. we ũronire kĩ obici to mahũa na iciko ona nginya tũnyamũ tũcio tũtakĩrĩ kĩndũ tũnyamũ tũcio kandi tũtirĩ kĩndũ bani ndĩraruta wĩra bani nĩ nduĩku hatirĩ ũndũ ĩreka haya arabu rĩ no njuge amĩeherie biũ amĩtue launch ũguo wauga na ti na thĩiniĩ nduka haha mbere ĩcoke thutha ĩcoke thutha ĩingĩre kũu gwake ĩĩ waingĩra rĩu ũgoka ũkatenderwo kũu ĩgakorwo nĩ handũ andũ marahurũka anatigĩra mũingĩ areka no indo ciake akũruta tweherie rũthingo rũrũ rwĩna TV tũcoke thutha yes tondũ ndathiaga hau mbere tondũ hagũkorwo hera ũguo rĩ tũigĩrwo gĩtĩ yes watumia wajawazito wanaweza pumzika hapo. wale tulipata pale wako na dera wajawazito Yes. wale wako na watoto wale wako wamerusha miaka Yes. marika ya roja Ii. wazee wale unasikia mwili uko hivyo nilikuwa nimeenda clinic hapo Nairobi outpatient gaf yes nikafanywa nikachijwa ihoha yes na simu yangu imeraruka nataka kutengenezewa niguo nguyonete hakwa kivyangu rĩu nĩ rĩciria rĩega na ngwĩciria twana wa mũbangũranire hĩndĩ ya event agĩcenjia nguo rĩ no korwo thaa ici tũrarĩ mabundi me hau tondũ wabici ĩyo kĩndũ wĩnakĩo gĩa bata no mbica yake nĩ tũmũĩ tondũ ona metha ĩyo ti njega tondũ ndamĩikarĩra ndĩraiguire yakeka atĩrĩrĩ thengi mũno ndama nĩtũrana kahinda kega gwaku ona ti gwĩciria no kũhoya tũkũhoyaga ũthamĩre gũkũ kwĩna gym ũtige gũka gũtũhatĩkana tũtirĩ ona space nene na ndũragĩbatarania mũno kũu ndũgĩturaga thimũ thikũ ici nĩ yaki mĩeri ĩno kĩongithie cua tũgũkorwo nja nĩ arĩ ngima ya Spencer ngima ya Spencer aya heya tũragetigana tũrakĩinũka ngai etagwo ngai etagwo ngai niĩ ndĩrakĩinũka niĩ ona ndĩraikarire ndĩrona rĩrĩ ta mũtarĩ na ihenya ngai ndĩrauga nguthũke ũrauma ona kaba ikaraingĩra na inyuĩ ũratũtiga ndĩronire mabouncer nĩ moka ndĩrona awĩ sawa no niĩ ũcio ndingĩtĩra
Ũrathiĩ kũ? Niĩ ndathiaga gũkoma. Niĩ tamakarire na toro. Haiya. Ndionete ona kĩ. Ma. Ngai Ngai wa matu. Thiĩ ngũbarĩrie maũndũ. Hana rĩrĩ wa Karinda. Onake na thikũ ithatũ atarĩ ona toro. Na ndĩramenya gĩtũmi nĩ kĩ. Wa Karinda no. The Spire. Ayo maramwĩta. Niko hau. Niko njo. The Spire. The Spire. Enda thikũ ithatũ. Ateretwo atia? The Spire twa Karinda. Karinda. Karinda rĩ. Wa Karinda rĩ kĩaraiga. Ndana thikũ ithatũ atarĩ ona toro. Nĩkĩ? Ndaramenya onake. Karinda. Ndoĩ. Ngai. Icio. Ithatũ atarĩ wona. Nake Karinda. Ndaramenya onake nĩkĩ. Ndakĩhore nyororo. Akorwo nĩ gũkĩgandwo nĩ Karinda. Agakorwo hihi nĩ karamũnyita. Ũrĩa mũndũ eragwo arekarekie. Ũkĩnyite Karinda na kũhũna. Ũthepea. Nĩkĩ wa Karinda arekire? Arauga ndarona ndoĩ. Arauga tũthiĩ tũramenya. No arauga ndarona toro. Thikũ icio atĩ andũ maramwandĩkĩra kũmwandĩkĩra ma message. Atĩ ndoĩ nĩkĩ arekire. Nginya akahinga. Comment section. Why? Ndoĩ nĩkĩ arekire. Bible verse. Nĩkinyagĩrĩrwo nĩ ihinda rĩu arauga ndoĩ nĩkĩ arekire. Ndoĩ nĩkĩ mũndũ nĩaragia rĩmwe ũkamenya na ndũramenya nĩkĩ wauga. Ũgathiĩ kwa ngoma. Nderirie arauga thikũ icio ithatũ ndonete toro. Ndagĩethe mũndũ. Aiguo niĩ ngomete. Ohoro Karinda. Nĩ ũmbe mũthima. Mũndũ. Ũmbe mũgima. Ekũona. Ona ithuĩ tũtikomete. Nĩkĩ ningĩ. Nĩ kamũbuto. Ndũkanjĩra nĩ mũtionete toro. Utia. Ngai. No rĩtwa rĩa Ngai rĩrogocwo. Amen. Rĩu mwagĩcoka mwakĩinũka mwĩna Karinda. Rĩu nĩtũrarenda kũrĩa wa Karinda witũ. Ndarona toro. Thikũ icio ithatũ ndarona tũtiramenya onake ndoĩ. Nĩ gũtahĩkio. No ũkorwo hihi. Nĩ gũtahĩkithio. Tahĩka wari. Okorwo ihinda nĩ ikinyu rĩa gũtahĩka. Nĩwĩragwo kwĩ ihinda rĩgakinya kĩndũ gĩothe wanarĩa ũtahĩkithio. Nĩguo kĩrĩkanĩro kĩrauga. Atĩ Karinda. Atĩ na marĩa mothe mekagĩrwo nduma-inĩ ĩrĩa nene nĩ makoimbũka. Na ndũkarigwo ũkamenya nĩkĩ. Karinda no kega kweri. Nyandire kũrĩa andũ mararutire rĩtwa rĩu. Nĩwe.
Ũratheka nginya ũkaruta bureno. Aya, Ngai. Karinda. Kahana ũguo. Ndũkamake. Nĩ gũkwagĩra. Kũrĩ arĩa metĩkĩtie. Mwagĩcoka mwagĩkoma. Kũu. Te twakoma. Twakoma na niĩ ndeire nginya ngĩhoera Stacy. Nĩkĩ? Nĩ tũrarĩira gũthimwo kwa Health U. Arakoreka gwetherwo rĩtwa. Agatikaya kwenda Karinda. Ona tirwa gĩcati. Gĩcati kĩra kĩnene. Ana mũigo. Niĩ tũtiraire toro. Niĩ njũkĩrire. Warekani na Karinda. Niĩ twarekania nake tondũ ndaramenya kĩrĩa kĩramũgia rĩ niĩ ngĩkĩmũteithia atĩa. O Karinda. Rĩu akorwo ndarakoma tũrũgame na mũtwe. Tũrũgame na mĩthia yacio. Twĩke atĩa? Aigua twĩna stress ya cha. Tũhũre mĩnduru. Tũrũgame na mĩthia yacio. Ati-shati. Ate wagĩcoka kũhoera Stacy. Kana mũrehe ndagĩtarĩ. Etagwo ndagĩtarĩ ũrĩa ũrehaga wa kĩrĩa wa mĩtwe. Aba wecia Stacy. Niĩ ndokĩra ũtukũ ndaturia maru. Niĩ ndambia kũrĩrĩra Stacy. Tondũ twathiĩ Health U rĩ. Kũrĩa Ruiru the Nod. Tũtinerwo kĩrĩa twathiĩ gwĩka no nĩtũratwarirwo. Nĩ our own Mũrima Queen Mother Hen. Tũrathiĩ tũraingĩrio kĩmacini kĩho gĩa gũthima ũthiũ. Na tũrerwo mũndũ ndagatheke. Ũturie kabisa. Niĩ ndĩrathimwo nĩ ndĩrarĩ wa mbere. Skin analysis. Ndagĩtarĩ aranjĩra maũndũ mega makwa ĩ. Ũcio ndagĩtarĩ no anga nĩaragũire na niĩ. Arakwĩrire atĩa? Sensitivity yakwa ĩ sawa, pyrethrias ĩ sawa, wrinkles kidogo kidogo ti njega, pores, UV spots ti njũru mũno. We hake sunscreen. Na spots. Aracoka aranjĩra rĩrĩ, ũthiũ wakwa rĩ ũnjindĩte na mĩaka 7. Nĩ warenga ũmwe. Aria mbere ya Ngai. Anjĩrire nĩ 7. Nĩ nana mũndũ wakwa. Anjĩrire niĩ ndĩ mũkũrũ na mĩaka kĩ? Nana. Ndĩrakiuga reke horere. Stacy aretwo. Nona ngirabu-inĩ ĩyo. Nyamũ yaku oko ĩna green rĩ. Wĩ sawa. Kũrĩa guothe kwĩna green. Cia Stacy ciothe iragũthaga red. Ndioi. Ciaku ciothe iragũthaga red. Niko na evidence. Arerwo sports iria ci mwĩrĩ-inĩ wake ũthiũ rĩ. See 55%. Which is bad. Pause clog. Wrinkles 98.80, which is very bad for her age. UV spot kwĩyanĩka riũa-inĩ 76.38%, which is very bad. Icio thaiwate athamaga kaumĩra ta njaki. Atĩ naguo ũthiũ gũkimana tũrima twa ũthiũ kũhingana. 3.20%, which is very bad. But the best thing is nĩ agũthondeka. Kĩndũ ararĩ nakĩo kĩega rĩ, no sensitivity na nĩ ha iniũrũ-inĩ. Arerwo kũringana na mĩaka yake ũthiũ wake. Atigĩtwo mĩaka ũngĩ na ũngĩ mĩaka iko. Na ndirĩ kĩndũ nyuma na